ikoretwo andũ aingĩ makĩgerera, kana andũ aingĩ they are suffering from depression. Ndĩrenda tũke tũrore ũhoro wa depression ikereka rĩa gatatũ, na nĩ ndakena nĩ tondũ wa mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ tũkũingĩra ona deep ũhoro ũcio wa gũtha kana betting. Tuone nyingĩ ciacio nĩ cira cause depression kana relationships. Koguo nĩ ũka tũnyitane nawe ikereka rĩa gatatũ, na nĩgetha twaranĩrie ũhoro wa depression. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Tuonane ikereka rĩa gatatũ. Bye bye. Theophilus TV, Murata wa Ngai. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Jetha na niĩ Salome wa Mbui turagwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo deliverance kana ũkũũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Karibuni sana munyitanire hamwe na ithuĩ. Amen. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Mwĩroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV, nĩnda kũnyita ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya ikereka rĩa gatatũ. Na ikereka rĩa gatatũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkũmĩka a bit different, nĩ tondũ nĩ tũrenda andũ aingĩ mateithĩke. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kansũra Jane Wachege na ngakena nĩ kũnyitanĩra nawe. Ndĩrenda twaranĩrie o kaũndũ kanini ũhoro wa depression, na tũmenye depression nĩ kĩ na gĩkosagwo nĩ kĩ, na nĩ atĩa ũngĩkora wĩna depression rĩ, kana wĩigue tũranyitwo nĩ depression rĩ, nĩ atĩa ũngĩhota kwĩgirĩrĩria. Na ndĩrenda twambe to describe depression nĩ kĩ. Na depression is a mood disorder. It's a mood disorder that causes feelings ya kũrakara, ũkaga interest, loss of interest, and it affects how you feel. So depression is a mood disorder that affects how you feel. It affects how you lack interest, and it also affects how you think. Ũrĩa wĩikaraga, ũrĩa wĩkaga, maũndũ maku mothe ũgakora ũrarĩ mũndũ mũkeni na gĩkeno nĩ kĩaga. Ũrarĩ mũndũ wa gũikarania na andũ, ndũrĩ na andũ. Ũrarĩ mũndũ wa ũrekagĩra maũndũ maku, ndũrĩ na interest. Ũguo na nĩ ũkora andũ aingĩ makiuga nĩ anyitirwo nĩ depression, na ũrĩa wĩna depression ũgakora nake ndaramenya ena depression. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ manyitwo nĩ depression? Kwĩ maũndũ maingĩ mũno matũmaga, na in a day to day life ũmũthĩ thaa ici haha tũrĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno tuonaga andũ makoragwo marekora into depression. Kĩndũ kĩa mbere nĩ mathirĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wakombire thirĩ ũkĩremwo nĩ kũrĩha kana ũkarĩha hanini, ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mũndũ ekore ina depression atekũmenya kana akĩmenyaga. Ũndũ ũngĩ ũtũmaga mũndũ anyitwo nĩ depression nĩ relationships. Ũgakora nĩ waingĩrire ina relationship, mũgĩkorwo it's a mutual relationship, na gwĩkorwo wendo wĩ hau, it's going on, no gwakinya mũthiĩte thabarĩ no mũndũ ũmwe agĩcenjia, ũgatigwo kana ũgatigana. Na he hĩndĩ ĩmwe ũngĩtigwo, to nginya ũrĩa watigwo akorwo nĩwe ũkũnyitwo nĩ depression. He ũrĩa ũtigagwo na akaweza gũcope wega. No he mũndũ watigwo kana ona atigana akaremwo nĩ gũcope na situation ĩyo arĩ hĩndĩ ĩyo. Ũgakora mũndũ ũcio nĩambia kũ lose interest, mũndũ ũcio nĩambia kũgĩa na mood. So it's a mood disorder.
atĩ ũmũthĩ nĩ mũkeni, nĩ arahoya mũno, rũciũ ndarenda kuona andũ, ndarenda gwĩka maũndũ marĩa arekaga. Koguo ũgakora tũiga ũndũ wa mbere nĩ mathirĩ, tũcoka tũiga ũhoro wa relationship, twacoka ũndũ ũngĩ nĩ failure, ũgafail ũndũ, ũgeka ũndũ ũcio ũkaga gũtuĩka successful. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mũndũ ekore ena depression. Ũndũ ũngĩ ũngĩtũma nĩ ũhoro wa rejection. He hĩndĩ andũ mageragĩra rejection, ti mahĩtia maku, ti ũndũ wĩkĩte, no ũgakora environment ĩrĩa ũrĩ nĩ ũragerera rejection. Andũ nĩ marakũmena, andũ matirenda gũkuona, wathiĩ handũ ũkona nĩ ũragerera rejection, koguo ũkambia we kwĩmena. Ũgakora koguo situation iria citũmaga tũgĩe na depression nĩ maũndũ kadhaa na mangĩ ona itekũgweta we ũĩ. Ũtũiga ũhoro wa mathirĩ, relationships, failure, kũmenwo na maũndũ mangĩ maingĩ. Ũgakora nĩ wendaga gwĩka ũndũ kana gũtanya itanya rĩtakinyanagĩra. Wĩna itanya rĩtakinyanagĩra. Ũngĩaga gwĩtĩkĩra care kana ũngĩaga kwĩyenda, ũngĩaga kwĩmenya, mũndũ nĩ ekoraga situation ya depression. Haya, he mũndũ ũroria atĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ amenye ena depression. Mũndũ mwenyewe no hinya amenye na depression, no andũ arĩa mamũsurroundĩte nĩo mambagia kũmenya. Mũndũ ũyũ ambagia kũaga interest, he angĩ nĩ kũhĩnja. Ũgakora mũndũ ũcio naturally mwili yake inaenda ikienda chini. Ũgathiĩ ũhĩnjĩte. One, angĩkorwo arĩ mũndũ ũraragia, ndũraria. Ongorwo arĩ mũndũ ũraragia mathaa merĩ, rĩu we wa ciugo igĩrĩ, wĩ mwega, wĩ sawa, no ũhoro ũcio ũgathira. Ũgakora no ũkore your partner nĩ aragerera ũndũ mũritũ, no nĩ tondũ ndarona ta ũngĩmũ understand, agashut, agakira. Kũrĩ andũ makiraga naturally. Mũndũ ũcio nĩ introvert, they don't talk, and aingĩ ao matikoragwo na depression. Koguo ti kuga atĩ mũndũ wothe mũkiri ena depression. No. Mũndũ ũyũ ũkoraga ona e mũkiri-rĩ, ndarĩ na gĩkeno. He ũndũ ũngĩ ona mũndũ nĩ mũkiri, but they have happiness. Ũkona mũndũ ũcio no arirĩte, no mũkene, no mũthiĩ handũ na aikare wega. No he mũndũ agĩa depression, withdrawaga kuma kũrĩ andũ. Ũgakora arĩ mũndũ wa andũ, they withdraw, ndarĩ na gĩkeno, aka lose interest, ndarenda kũrĩa, ndarenda gwĩkĩra wega. Nginya andũ mambagia kũrania, kaya nĩ ahũthagĩra kĩndũ, nĩ drugs arahũthĩra, nĩkĩ? Aca. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ aingĩrire very deep into depression. Na we no ũhote kũ-notice. Ũndũ ũrĩa ũngĩhota, before tũthiĩ ũrĩa ũngĩteithia mũndũ ũcio-rĩ, he maũndũ matatũ matũmaga depression yũke. Ũndũ wa mbere nĩ genetic. Ũgakora atĩ family yanyu kwĩ andũ akũgĩa na stress. Koguo-rĩ, ũhoro ũyũ wa depression-rĩ, ĩgakorwo it's passed from parent to ciana. Atĩ angĩkorwo baba wanyu nĩ arĩ na depression-rĩ, kana mamu wanyu-rĩ, ũngĩaga kwĩrora mũno, onawe no ũkore it's genetic, nĩ ũndũ proven. Wa mbere nĩ genetic. Ũndũ ũcio ũngĩ, psychological vulnerability. Psychological vulnerability nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwĩona ta ũtabatiĩ. Ũkona ndũbatiĩ, ũkona anga no nĩngeragĩra maũndũ maritũ, anga no nĩ ndaciarĩtwo njĩkĩte, anga ũkaroraga o maũndũ negative thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndambirie wĩra ũgĩthũka, ona andũ twarire no maigaga ũrĩa ndĩ mũũru, ona twaririe na ng'ani akaiga ndĩ mũũru, like unaangalia tu vitu negative about your life. Ĩyo nĩ psychological vulnerability. Ĩyo nĩyo ya kerĩ. Kana negative self-talk. Reke ndĩmũhũthĩre that simple. Negative self-talk. Hĩndĩ ciothe ũraria ũũru waku-rĩ, we mwenyewe psychologically, ona to ngoti verbally, ndũrahota kwĩra andũ, no nĩ ũrahota kwaria hĩndĩ ciothe ũkauga, anga ndaciarĩtwo nja wa wedrock, anga hatirĩ mũndũ ũnyendete, ona nyonaga ndĩ wake gũkũ thĩ, anga kĩ. The more you talk negative about your life, the more you focus on negative, nĩ ũgũkora handũ he depression. Koguo no ũkore nĩ genetic, no ũkore nĩ psychological, na no ũkore ĩyo ya gatatũ nĩ environmental. Ya mbere tiga nĩ genetic, ya kerĩ nĩ psychological, ya gatatũ nĩ environmental. Environment ĩrĩa ũrĩ, harĩa tugire ha kũmenwo, harĩa tugire ha kwa kũiguana na andũ, hau nĩ environment ũrĩ. Ũgakora that environment nĩyo ĩrakũhe depression. Atĩ ũngĩhota kũ-move from that environment, ũthiĩ kwĩ environment ĩngĩ, no ũkore ũhoro ũyũ wa depression ĩno nĩ ũgũthira.
Koguo we wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ njũĩ mũndũ mũna na nĩ aragerera depression-inĩ, kĩndũ kĩa mbere rĩ, is it genetic, is it psychological, or is it ya gatatũ nĩ environmental, nĩ environment ĩrĩa arĩ ĩratũma agerere ũndũ ũcio mũritũ. Haya, tũthiĩ hau ya causes of depression in short terms, like causes of depression ũndũ plain, ũndũ ũtarĩ very deep. Ũkona atĩrĩrĩ, ya mbere nĩ ĩyo ndakwĩra, negative self talk, kũrora njĩra iria we ũngĩhota gwĩteithia no ũmenye kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩngĩtũma we ũtarĩ depression-inĩ ume depression ndũkaingĩre nĩ positive self talk. Positive self talk nĩ ĩteithagia mũndũ mũno. Positive, hĩndĩ ciothe ũkaiga atĩrĩrĩ, no korwo ndirĩ harĩa njagĩrĩire, but I thank God for where I am. Ũgatuĩka mũndũ wa gwenda gũcokia ngatho. I'm happy. Ũgakenera kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo. Ndirĩ na indo ciothe iria nyendaga, but I'm happy that I have this. Ndirĩ na family iria ingĩenda, but I thank God for this situation. Ũgakorwo hĩndĩ ciothe in every situation ũramĩrora in a positive way. Ũndũ wa kerĩ, wĩyende, love yourself, take care of yourself. Tondũ waga kwĩyenda, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkwenda. We nĩwe wĩyende and you take care of yourself. He mũndũ ũreyũria atĩrĩrĩ, how do I take care of myself? Kĩndũ kĩrĩa ũngĩhota gũ take care of yourself. One, eat healthy. Ũcio nĩ ũndũ andũ aingĩ matoĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Rĩa wega, koma wega. Ona hĩndĩ ĩrĩa wĩna stress, ndũngĩaga gĩbaũ kĩa meloni, ndũngĩaga ikũmi rĩa macungwa, rĩa wega. Eat healthy, we mwenyewe you take care of you. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ go take care of you, whether you have a partner or you don't have a partner, whether you are old or you are young. The first thing ũngĩhota kweherana na depression ni taking care of you. Tũiga positive self talk. Atĩ wĩyaragĩrie maũndũ mega, ona maandĩko maigaga wĩrathĩre maũndũ mega. Na ndĩrenda kwarĩria mũndũ mũhonoku kana ũtarĩ mũhonoku, nĩkĩo ndĩrakwĩra ũhoro wa positive self talk. Tondũ tũthiaga kanitha-inĩ kana kũndũ na ũkarĩrio maũndũ mega na ũkaigua nĩma ũndũ ũcio nĩ wahinga. No werĩ nĩ wĩrathagĩra maũndũ mega, nĩ waragia maũndũ mega. So have positive self talk, eat healthy, rĩa kĩndũ kĩrateithia mwĩrĩ, mũrwaru kana ũtarĩ mũrwaru. Ũndũ ũcio ũngĩ, ĩka exercise. Do exercise. Ona ngoro nĩ walk. It helps you. Nĩ ĩgiragĩrĩria maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ĩragirĩrĩria stress gũkũnyita. Tondũ stress nĩcio ciũkaga cikarehe depression. Stress na expectations. Expectation nĩcio mũciari wa depression. You are expecting a lot from people. You are expecting a lot from life. You are expecting a lot from where you are. Atĩ wĩra-inĩ kwanyu ũkire gũkĩmenyaga niĩ no nginya ngapromotwo. Waga gũpromotwo ũgatuĩka ũkagĩa na depression. Expectations. Or expect a lot from people. But what you can do, you can expect a lot from you. Atĩ we mwenyewe no we expect a lot from you, no to nginya ũci-achieve thaa ici. No o mũthenya ũthiĩ ũkĩongagĩrĩra positive self talk. Ũkeĩra we wĩ Jane, nĩma ndũachievĩte kĩrĩa wendaga, but tomorrow is another day. Ũmũthĩ gũtinathiĩ ũrĩa wendaga, but tomorrow is another day. So the more you practice positive self talk, nĩ ũrĩkoraga kathenya karĩa ka depression kũingĩra gatirĩ ho, nĩ tondũ nĩ ũrahota kwĩyarĩria, kwĩririkania. Ũndũ ũcio ũngĩ, avoid stressful events. Angĩkorwo nĩ kaũndũ ingĩthiĩ hĩndĩ ciothe njũthe-rĩ kana thake kandi-rĩ, ndarĩyo-rĩ nĩguo njokaga thĩ. Ndathi ndanyua njohi-rĩ tũkahĩtania na family members ngacoka harĩa. Avoid stressful events. We nĩ ũciũĩ na nĩkĩo tiga wĩmenye atĩrĩrĩ, niĩ itangĩthi gũtha-rĩ ndingĩgĩa stress. Niĩ itangĩbicana na my partner-rĩ ndingĩgĩa stress. Koguo ona angĩkorwo nĩ haroka situation mũhĩtanie na your partner kana mũbicane na your partner-rĩ, avoid at all cost. Tondũ mũkũbicana ũgĩe na stress. Stress cithiĩ into depression. Atĩ angĩkorwo nĩ gũkomba marũni marakũrehera depression-rĩ, avoid. Uge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe ndakomba nĩguo ndĩkoraga situation ĩno. Koguo avoid stressful events. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ past experience trauma. Past he ũndũ njĩraga andũ na no ngũkwĩra nawe mwĩroreri atĩ maũndũ ma past ndũngĩcenjia. You can't change the past, but you can forgive yourself
and you can move on. Yes, worry in a relationship. Yes, worry in marriage. Yes, worry in good job. You messed up. No gikondo utakenagira no muthi uyu. No ndugutura haria. Tiga gutura haria mbirira-ini. Ukira ni wagwire, ukira wiribaribia na uthie na mbere. Tondu kire kiratuma andu mekore depression nginya ugathie suicide ni tondu wa ni wamecire no uturaga haria. Tondu ni wamecire riu nduhotaga kumove. Ni tondu wa undu wekire kana undu wagereire kana mundu wakumenire ndendete mundu cio muno akinjikania matharau akianga atia ni na ndiguaga ta ingienda mundu we ni utarenda kwenda mundu but no wendeke witikire wa ukorwo ndukwendeka umuthi but you tomorrow ni ukona mundu gukwenda more than mundu cio uria kwendete but give yourself time to heal tondu kindu kingi bado gitumaga depression itwike na igatwika deep ni andu mamuvaga you move from this thing to this one utekuhe time ya kuheal. It is good to give yourself time to heal. Na time ya kuheal, digokora ni 1 month, kana ni 2 months, kana ni 1 year, but give yourself time to heal. Uigwa atiriri, am I ready to move on in terms of relationship? Am I ready to share this story? Tondu no korwo ni undu ni wakuhapenera ni woka ni wa share na nduhonete ugacoka ugathie na hau ukaigua wimenete muno. Apana, give yourself time to heal, but forgive yourself. Na uyu nake how to overcome depression ndirenda tutwarane uguo nigetha o mundu wothe anyite kindu. How to overcome depression. 1, identify and address negative self talk. Iyo ni ndaririria. Identify, menya haha ri niho thiaga giki nikio gitumaga ingiko niguo ngoragwo na geragira undu uyu muritu. So the moment you identify umenyo niguo thina ndiragerera ri ni ukuhota 1, ask for help. Ni kuri counselors, therapist, andu ingi mungeria nao, ahujia, like you can speak to someone. Arata mugeni witu muthe atwirire we aririe na murata wake kimwira we tigana na gutha kugo na murata waku no aguteithie, but the first thing ni warie na mundu, ask for help. Tondu andu angi mageragira undu muritu na mundu ucio ask for help. He hindi ya ask for help na he hindi ya kwaria. Kuo kora riria mundu agire depression ri na ikingira muno niguo aragia para no araria no ndarenda guthikiriria tondu undu ucio ni wa muingirire. Kugo na andu aria marago surround makiga atiri ucio ndangiteithika atuane oi tigo tu atuane oi ni stage akinyite yo riu ya kwaria muno. But we mwirori hindi wona murata waku kana we mwenyewe waigua ni wambirie change cirio tugire ri mood swing, ndurenda guthie, ndurenda kuona andu, urenda guikara wenyika, you are withdrawing from people. Hau niho wagirwo ni kwaria, hau niho wagirwo ni gwetha help before it's too late. Wethe uteithio, warie na mundu mwire he uria ndiraigua unou, he mundu ungi guteithia kwira atiriri wiyende gutithiaga unou. Another thing, build social support network. Connect with supportive individual. Eyo note yo ya mbere. Connect with the people that will support you. Tiga kwariria mundu uramenya ni gugutwira egugutwira cira. Another thing, developing coping mechanism. Taringi kindu kirekuhaga stress, for example we kihiko-ini. Kihiko giaku nikio kirakuhe stress. How do you deal na ndukuma tondu na waima that is not the solution. Ukarigwa atiri, how do you cope for the sake of you, for the sake of avoiding depression, for the sake of avoiding suicide, for the sake of avoiding gikuori? How do you deal with this? You learn coping mechanism and promote coping mechanism or unhealthy ways to manage stress. Healthy ways to manage stress. One of healthy ways to manage stress ni tako what do you love doing? Do you love to travel? Tembea. What do you love doing? Tika kuona atiri tondu your partner eho na ni ara contribute ri weri ura contribute atia. So manage learn coping mechanism, health in a healthy ways. Do what you love. Pay attention to present. Agikorwo ni akuhitiirie miaka 2 kana 3 ri, pay attention to present. Thaa ici niki kirathi na mbere, wina kaundu kega karathi na mbere, okorwo ni wira-ini, okorwo ni kwanyu mucii, like pay attention to present. Tigana na past, because the more you dwell on the past,
the more itakuwa inakupull behind. So it is good at some point pay attention to this situation here now, ukamenya atiri thaa ici ndiragerera undu uriku, how are my emotions, know how to manage your emotions, learn to have a friend ungihota kwaria nake umira atiri nie thaa ici ndiraigua ndakarite, yanga maigaga ndirigua ndakarite no ndie mundu akore hindu karie mundu ekaga uu. Undu ungi ihota ku manage stress ni ku breathe in, ku breathe out. You breathe in, you breathe out. Eyo nditigaga ona ngeriria students, ngeriria andu agima, ngeriria andu nginya couples, he hindu igua nginya mutwe to kubust, but the moment you breathe in, you breathe out, ni guteithagia kuhota gwiciria wega. Hindi ugaigua wina marakara ri, handu ha kuiganirira marakara maya ri, learn to breathe in, uka breathe out, uka breathe in, uka breathe out. At least undu ucio ni utumaga uhote gukorwo ukihota guthink wega. Kuguo tuiga atiriri, maundu maria ungihota ku overcome depression, tuiga undu wa mbere ni therapy. You can go to a therapy, go talk to a counselor, talk to a therapist. Undu ucio ungi ni meditation. Meditation ni ugaikara handu, you have your own time, ugathi handu winyika. Mugeni twatwire wite kamucemanio kau niko geta gukwita kamucemanio, ugaikara handu winyika ukayuria atiriri, is this what I want? No stress ire ni kunjuraga, ndirenda gukua ndige ciana, ndirenda gukua ndige aciari, ndirenda gukua itaachivite kiria nyendaga thiini wa muturire. What do I want? Ukahota gukorwo na healthy ways to cope. Ukaiga atiriri, what is good for me? What is good for me? Tondu wakua ni wora. Undu ucio ungi, seek medical advice. Tondu no ukore riu ri stress ici ni cingihire muno na ciarehe maundu mirimu, ugakora ni sukari ni wabatire, pressure ni yabatire. About seek medical advice at that time. Thie thibitari, aria na ndagitari, ni egukuria atiriri sukari yo wokire ri, pressure no yokire ri. So seek medical advice. At least your medical